Niki hana maithori muciini gwa Salome Muthoni ciwe wa kamwana ka ukuru wa miaka 16 Victor Kimani na karia kerekanite gukwira thingiraini wa thikũ nini tu thutha wa kugimara. Kuringana na family no mwana ucio ndari aramenyeka kiria kiracungiririe gikuũ giake, kuona aria marehokeirwo kurora mwana ucio ni marikitie gwithara na gutiga family no nduma-ini. Haha magitariria uria maramenyire mwana wao ari ugwatini na maracoka kumukora kwirire thingiraini wake ta uria nyina wa mucii wa Mwangi aratariria. Guthiire muru gucoka ri irari riu gukari ciara cirajikunjira ati mam Kimani aitiki ndiramwira ati Juni mama yake ni kimuita ataitika niguo ndirakire ndira twagutha ri ararega gwitika ndiraikia ni ndirica ndiraguthire ndagutha ndirica ndirona guoko ndiuga ati guoko kwa hoitire mwana uyu ari oho. Ni giko kimakitie ingi itũra-ini riri makiuga matanya mao marari mamukire mwana ucio muthenya wa rucio niguo gukungwira uhotani wake kuma wana-ini kuingira wanake-ini, matanya maria matanakinyanira. Riu makienda ruhonge rwa borithi gwika mituki na kurikiriria uthuthuria wao niguo aria othe mahutanitie na gikuũ kiu maikio ngono. Turacokire kumenya mwana witu ndari ho riria turanjiriirie kumuita na gũgĩta borithi. Ni mundu wa itura no ria wanengeretwo wira ucio riu marari atatu. Riu ni ithuĩ tutingimenya uria hau harathii na mbere tondu nie ndingimenya tondu twendirwo tutika atumia matikuhagiriria gwakwa mwana uria wikite atia ugimarite riu undu wa muthemba ucio. Muingi wa itura ria Ngarariga ni ucakaite giko kiu ukiuga ni undu wa kumakania, makiuria aciari guthurimaga wega aria marehokera ciana ciao, makiuga ciiko icio ni ciongererekete muno mwena ucio amu kuri na mwanake ungi wiriga gukua na njira ota iyo na ungi arathie na mbere na kwamukira urigiti thutha wake kuherithio ni nyanake iria ciaruire hau kabere. Nyambe heane ndumiriria kwa ya macakaya thiini wa mucii uyu ni undu wa kwehererwo ni kamwana kau kanini, kamwana karakoretwo karikia grade 9 gya gwitwo Kimani karia aciari maraneanite na makehokera mundu niguo amurugamirire thutha wa kurua na handu ha muciari ucio gucokerio mwana wake muhonu mwega. Riu turakorwo ni maundu ma gutuika ati turacakaya gikuũ kia mwanake ucio kumana na gutecwo, kumana na kugio na guka kuherithio ni andu aria maroka kurora ciana icio. Mwiri wa kimwanake uri mochari-ini wa thibitari wa Tigoni wetereire gutabanĩrio postmortem kumenya niki kiramuragire. Ciiko ici ciyumiritie riri kanitha na athuri a kiama makoretwo makihinyiriria aciari metikire gutwara imwana ciao marua-ini maria mahaririirie niguo kumagitira handu ha kumagimariria micii-ini. Ni kuri ningi no turaigua arekoirwo arakorirwo akiheo thimiti kuria mwena wa Rari still ni hari ono ngi bado ningi tuiguite ningi urakorirwo ati akiheo dawa na arakorwo agikoma thibitari na arainuka. Riu maundu mau mothe nimo tungihoya thirikari ikoe kiingirira na inyuĩ murakorwo mwina ciana cirakorwo cikigimara ni tungimuhoya mukorwo na uigirĩrĩki na andu aria murakorwo mugicaria ri mugacaria andu mena uigirĩrĩki nigetha maundu ta maya matikanoneke ringi. Matanya ma family no ni ati honge cia ugitiri ni gutacukia makinya ma narua na gutabania uthuthuria wa narua na mituki niguo gutigirira ati aria marekire giko giki gia kuraga mwanake ni matacukirio makinya mahiu ma kiwatho guku magithie na mbere na gukumithia ciiko cia unduire muhituke ni mahinda. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.